Ethari ngũĩ aya arĩa morĩire bũrũri-inĩ wa Uganda na gũcoka bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku makoretwo mambĩte hema nja wa mbunge kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku magĩkinyĩra kĩhoto kĩao gĩa ciringi 400,000 merĩirwo nĩ thirikari cia kwambĩrĩria mũtũrĩre. No ũmũthĩ ũtukũ wao ndũnakĩa ta ũrĩa ũngĩ nĩ amu nĩ matharĩkĩirwo nĩ andũ marauga moĩ wega maingĩrio mbathi-inĩ igĩrĩ kĩa hinya na mateo nja ya mũkawa ũmwe mwena wa Naikuru. Twahũrwo mũno na andũ amwe matihangio na amwe mora tũtiũĩ amwe kana me muoyo. Ciana iria ingĩ tuoka nacio tutoe aciari ao kũrĩa marĩ. Na wakati tulikuwa tunaelekea njiani walikuwa nasema msilie sana, sisi ni serikali, hatutaki mtu muharibu kazi yetu, unatuletea aibu hapo kwa nje ya parliament. Ethari ngũĩ aya ningĩ nĩ morotete atongoria ao makiuga nĩ magũrĩtwo na ũguo igeria rĩao rĩa gũthingata kĩhoto rĩragũtha ihiga kwa ihinda rĩa mweri ũcio makoretwo maikarĩte nja ya mbunge. Ndiũ nĩkĩ maraheirwo, tũratigwo tũtarĩ atongoria, tũratigwo gakundi kanini nĩgetha tũhote kũninũkio na nĩgetha tũhote twage usemi kana twage ũndũ wa kuga mbere ya thirikari. Rĩu ethari aya mahetwo wĩikaro wabici-inĩ cia Red Cross Naikuru kũrĩa maroria President Kenyatta mahingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa amerĩire rĩrĩa amaringĩrĩirie macoke bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.